Kamweneni ka mwihoko wa gukinyiria kihoto gia Cynthia Nanjara, muiritu uria wirikanaga oragirwo thutha wa kunyitwo kia hinya, kaya kuoneka thutha wa kiama kia mawakiri kwiranira guteithiriria family yake kurumirira cira ucio. Kwirikanaga Cynthia, muiritu wa ukuru wa miaka 20, ahonokirio ni mundu wa wendi mwega atekũigua nyũmba-inĩ ĩmwe mwena wa Embakasi na akĩhanyũkio thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta kũrĩa acokire gũkua thutha wa thikũ 6. Mwĩkũĩrwo mũnene wa ngero ĩno arĩ mũndũrũme wa kũrĩa Cynthia arutaga wĩra wa nyũmba. Kũhĩtũkĩra wakiri Mwaura Kabata, kĩama kĩa mawakiri kiugĩte nĩ gĩgũteithĩrĩria famĩlĩ ya Cynthia gũkinyĩria kĩhoto rĩrĩ famĩlĩ ĩno ĩrakoretwo yaikia makaya ma kwaga kũiganĩra na ũrĩa ũthuthuria wa gĩkuũ gĩkĩ ũratabanagio gũkũ aira angĩ makeyumĩria kwarĩkithia ndũmĩrĩri ciao. Cynthia angetoka geti yake inaangaliana na ya sister yake, mbona hakumwambia mali sister yake anakaa? Huyu sister yake mwenye geti ilikuwa inaangaliana. Cynthia alikuwa anakaa huko Ongwaro na sister yake mwingine Yvonne anakaa Kangini. Si angepita basi aniambie, "Sister, nisaidie hata na so nitumie fare." Hakuuliza mtu yote, hakuniuliza hata.